Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ taithio ũyũ arauga atĩrĩrĩ njĩtagwo John kuma Murang'a County Gatanga constituency Gatura. I'm overthinking nĩguo arauga naigua atũhe nginya kwao hau mũciĩ akauga I'm overthinking nimenyang'anywa wife by another man na wamehamia Thika. What should I do? Kiugo mũndũ ekwĩra I'm overthinking mũndũ ũcio nĩ meciria nĩ makĩra harĩa ma mũndũ makinyaga na hota gũkinya handũ eke gĩko rĩu nĩ makĩra hau ndagwĩciria ũrĩa egwĩka ũndũ ategwĩciria. Koguo wa mbere nĩ ndũngĩhota kũmwĩra wega slow down. No korwo he mũndũ ũĩ especially a spiritual person mũngĩikara thĩ nake amba ũteng'ere he mũndũ ũngĩhoka mũndũ ũngĩtĩkia mwambe mwaranĩrie ũtanamba gwĩciria ũndũ ũngĩ ũtanamba gwĩka ũndũ ũngĩ. Slow down a bit ũcarie mũndũ ũngĩhoka mũndũ ũngĩtĩkia ũthiĩ ũmũhe ũhoro ũcio nĩgetha wanjie thabarĩ rĩu ya kũmenya ũrĩa ũgwĩka tondũ weka ũndũ na ihenya weka ũndũ thaa ici ũra overthink no ũkore nĩ wehĩtĩria na wahĩtia mũno. Koguo nĩ harĩ na mweke if you get to talk to somebody. Ningĩ twĩ haha waigua auga Thika gatangĩtwo hau ciringi 50-70 50 kwagĩrĩte ndatũkũrĩ hau kanini haraka opposite nona gorofa ya gatatũ nona Thika rĩ ũrĩa mbathi ciumaga na matatũ igĩthiĩ Nyĩrĩ Nairobi rĩ hena wholesale nene mũno ĩtagwo ya kanini haraka opposite nao he handũ ĩngĩ nene mũno na nĩyo nguru mũno Thika ĩtagwo Imara handũ ya mũthuri mwega mũno Helen na Kamata nyendete tũranĩtie hau kuma 28 ta sister na brothers hau oke ngorofa ya gatatũ tondũ nona ũguo arauga overthinking ndwamenya ũguo auga nĩguo ũguo ũkona haro ici ciĩkuo ngero ici ciĩkuo na kũninana no kwake kwĩna mwĩhoko angĩũka tũcio na tũtindĩraga tũkĩũria macira maingĩ rĩu hau nĩho wonaga foundation itũ yũkagĩra kesi tugaga nĩ emergency nĩ crisis na no akorwo nginya ndarĩ na mbea tũkorwo agĩtigwo nĩ ũndũ wa kwaga ambe ũke ũka tu John ũkatwaranĩrie ũkorwo nginyĩte hau thaa thita kana thaa mũgwanja ũka rĩu ũcio nĩ ũteithio mũnene mũno John ndũkapuuze thiĩ ũcarie ũteithio tondũ ũguo noguo ndakwĩra caria mũndũ mũngĩaranĩria thiĩ ũcarie ũteithio. Reke tũcoke haha Kariuki nĩ ngũka hau tũcoke haha mũndũrũme akinya mũico wake anjirie na kuga Elijah Karibu tũina Elijah kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha kĩrandũ mũrĩ njari ana mũtikanyona no agĩthiĩ rĩ nĩ akinyire handũ nĩ ũndũ wa mũtumia Jezebeli nĩ ekũmũtisha Jezebeli agĩkinya handũ mũtumia arenda kerire Ngai rĩu ona anabii othe nĩ makuire rĩu no niĩ ndigarĩte Jezebeli ũragĩtio no niĩ ndigarĩte kĩrore no njue atĩrĩrĩ no igua mũndũ ta John mũtumia mũtumia akĩate oirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ na John ndaramenya atĩrĩrĩ andũ a 12 ta arutwo a Jesu nĩ aingĩ mũndũrũme na mũtumia na nĩkĩ gĩtũmaga the easiest way ũcio no igua nĩ mũndũ nĩ njamba ya Ngai piũ ĩrĩa ikinya handũ ĩgakoma rungu rwa kamũtĩ Mwathani njoya na korwo rĩu nĩ akinyĩte handũ we nĩ ongeyoire rĩu erathe akue you know tarĩria arũme arĩa tondũ handũ hothe ũraigua na Kamũi handũ hothe ũraigua mũndũrũme ũrenda kwĩyũraga hena thogothogo ya mũtumia handũ nĩguo nĩ kwenda kwarĩria arũme na njĩra ĩmwe na toguo auga nĩ weka wega nĩ gũtũcokia harĩa ha Elijah ngwĩre ũcio arĩ mũndũ very close kwĩ Ngai arĩ mũnabii onagio maũndũ na nĩ wona nĩ akinyire handũ agĩkinya mũico wake koguo thĩinĩ wa thĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinya mũico ona mũthamaki egĩtĩ-inĩ no aigue nĩ akinya mũico koguo harĩa hendaga nĩ ũhoro ũcio wa gũseek ũteithio wa kerĩ we ũndũ njenga areha imwana nĩ ciarwaga nĩ ũndũ wa girlfriend ona matahikanĩtie agatuĩka nĩ amũrega ũgathiĩ ũkeyũraga kĩndũ kĩa mbere mũndũrũme tamba wĩyende ona maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwenye koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ
ndungihota kwenda mundu ucio koguo ni ena undu utari mwega wa gwiciria ni wendete mundu makiria moria wiyendete enda mundu uria ungi toria wiyendete amba wiyende na arume mwitikire twiyende tondu kiu nikio kimwe kiambire kweherio na ndikwenda kwaria muno tondu no ni nyona Beijing hari handu yatuhinyiriirie tondu atumia ni mwamenyire marutirwo kwiyenda na makirutwo kwirora ni moi kindu gitagwo self care ni moi ukumakora tarora ndwara ici we wona teithondeketwo guku warora karora mundu ucio ni mundu wiyendete agethondeka gacuiri ni endete no ithui ni turemagwo ni kwiyenda ndwara turiana magego tugithiaga ona kagacibu ni muremagwo ni kugura ona kanyitiriri ga thiini aingi mangirorwo wega ri no make muno to ni gataruku arumere ke twitikire kwiyenda twitikire gwika atiriri kwirora utanamba kwenda muhiki ucio ri tondu angi marari o ni ahiki aya makathia agacoka muhiki agathi ndirauga mathimirwo no gia na hugi menya kwiyenda menya gwitigiria menya kwirora tondu tigaru turaria unyinyi ona ukuruini athuri aingi ni mararigia na thina muno na ruo ruingi muno tondu maiterire magaitirira mucii na ni wega tondu tiga gutwarana kutwara gwaku magaitirira ciana na magaitirira mutumia no ri niki giaku wina kio tono gukinya handu rugutuike yangu yaku niki ugutigwo naki kuguo nie kindu kia mbere ingiamba kwira mundu rume utanamba gwiciria kwiyuraga ni undu wa muhiki tamba wiciria horo waku maitugu ucio wakurerire ri wamutiga ha ogorwe muoyo aria nyuku aria mwacianirwo ri wamatiga ha ogorwe ungikoni muri kana ri wagatiha ni undu wa muhiki uyu amba wiyende wona wenda ni ukuhota kumenya toguo njengauga tutiragathiriria ndigano haha no ni ukuhemenya kumenya ti kumineri tarutwa Jesu no ukorwo ucio tiwe wari waku na Ngai akunengereire uria we waku kaingi tugithie na ndege wigua flight attendant akwiraga in the unlikely event ya emergency henya musiku maha iguru oxygen masks akwiraga put the oxygen mask on yourself first niguo before helping others tatwire wa understand ri ati ni wabe wiyende niguo hote guthondeka gwaku thutha maundu macio mothe ndagerera ri doka riu niguo doka na understand hera andu rauga atiriri ni ndakinyire handu riu ngiuga andu ni mekwaria ni mauge ndi muthomu yes but githomo kiu ndina kio ri thaistikio kirateithia family yakwa tikio kirateithia andu aitu ngitua matua hau niho ndatuire matua nie ngiuga riu nie uria ngwika wa mbere nyambe ndiyende tondu gwikira meciria ona ndage meciria maingi njoke ngue na niho ngugaga ngue njoke ndimutige mukienjoy mukienjoy indo ciakwa so ngiuga riu haha ni hakwa na Ngai riu haha ni nugame menye riu uria ngwika kaure kawira kana kaumira nie ngaruta ndigire ndateithia ki ndateithia family yakwa ndateithia family yakwa ndateithia family itu tondu hatindikire no ndungi so riu hau niho ndambiriirie ngiuga riu nie ndona wira ni wira uria ndirutaga gathi mijengo-ini magathirikia ngiuma kuu ngithi ngiandikwo handu ndandikitwo kambuni ya Kakuzi ngandikwo security nie ngambĩrĩria wĩra wa security ndahura wĩra wa security na ngwĩre arume arĩa marutaga wĩra wa ũtukũ nĩmoĩ ũrĩa hathiaga kwa especially kaheho nĩ kahũthaga mũndũ wega maigua ũrĩa oka nĩmoĩ na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ makĩdevelop mĩrimũ ya gĩthũri wakora andũ angĩ marũngo mao nĩ maratura nĩ ũndũ wa heho kũingĩra so ngĩruta wĩra ũcio ndarutire ta mĩaka ĩrĩ ũguo ndaruta mũtumia akĩnjĩra aca tondũ ndambia gũkaya ũhoro wa ndambia gũkaya gĩthũri mũtumia akĩnjĩra aca tigana wĩra ũcio na by the way mũtumia ũcio wakwa niĩ ndĩmũkenagĩra mũno na ndingĩakũmũgweta handũ hothe tondũ anjĩrire tigana wĩra ũcio ma Ngai witũ mũthenya ũmwe no arĩũka gwĩka atĩ no arĩũka gũtũrora niĩ ndatigana wĩra ũcio no hau itaneka ũguo itanakinyia gũtiga
ngai nioka matwacokanä tåbeca tåkarä tånini tågacokanä tå tångä tåkarä tånini tågacokanä tå tångä ndagä gatuthi Well done. ndagä gatuthi ndauga rä u ngwambia gå kuona bodaboda niä ndambä ria kå hå ra bodaboda by the way hau kä ambä ria yarä njega but with the current economy wewe Tigotheke. tigotheke wä ra wa bodaboda nä tumagä ra barabara å koimä ra barabara kä roko maiki wä na ciringi magana maya ciringi magana merä å gekä ra nduthi maguta but nä å ndå wa situation ä rä hå thaa ici å gathiä ũgakora maguta mena goro andå arä a å rakua matirä mbeca so å rathiĩ å gakora handå harä hagä ciringi 50 må ndå okaga kå na ciringi 30 å karigwo rä u haha ngwä ka atä a nguga ndikå må kua nawe gå kuo nä må ndå å ngä so å gekora nä waboca å må kue nä getha at least å kauga reke njethe cia ranji kana reke gwä kinya hwainä kä rä a gå korwo nyonete rä nä kä tå gå thiä gwä ka atä å gekä ra ciringi magana merä å gathokoma magana matatå å gacokia merä nduthi-inä watigwo na igana gwä kinya hwainä na ciringi magana merä maiki ndä na bamä rä cigana ndä na bamä rä igä rä Na kwa mathi. ndä na kwa mathä Na ina gwaku. ndä na gwakwa ndä na ciringi magana maigana ciringi magana merä ciringi ci magana merä rä maiki cigayanie Nĩ ũrenda gå save. Nĩ ũrenda gwaku kũrĩo. ndĩrenda gwaka kå rä o Na mathi ndarĩ koma nja. Kũrĩha thirĩ wa nduthi. Na nja. nduthi ĩno nĩ ĩrenda Thino no ũrĩka atĩ. nä rä bataraga nä rä tia kä ndå na mama ngai arathimage njeci cia nduthi tondå mama andå acio nä kå meyå magia no njuge andå acio nä meyå magia biå tondå mama na nä kä o rakora mike na no nyende kå menya må thuri å cio atå ma message hau ätwo John nokorwo nä må ndå wa nduthi å cio atunya må tumia tondå wa kä å rathiä wakora rä rä må ndå å cio nä gå cambio må cambagio kana ona inyuä må racukä rwo må no gå tunya andå atumia andå a nduthi Mũrerwo atĩ. Atĩ marakinya handũ atĩ. wambakuaga kå nyita å Atĩ no kamwĩkĩra ngia ya thithi. Ngia ndaiguire rĩtwa ya thithi. agora ndirĩ ndaigua awä tetere kwaga kũmũhe helmet reke njuge ndå mo mike hau handå a nduthi kũmwe nä guo Atĩ ĩtagwo ngia ya karĩma nĩguo ndĩrerwo nĩ karanja. kwä må ndå na må ndå mwaganu nä mwaganu mike må ndå mwaganu nä mwaganu kwä o mathiaga na ona economy hana å guo må gä kå ndakiugaga kä mbani kä mbanagia na ikonia koguo må ndå å cio ekä rä a må ndå å cio e barabara-inä ona hana oro guo hana nä arathiä tondå nä mwaganu gakora Mũndũ mwaganu nĩ mwaganu. na nä nguga å guo ona ndagä tarä haha njuge tha ici nä gå kora arå maingä rä u tha ici nä gå cenjetie anake andå aingä a nduthi arä a mamacogoraga nä atumia right now tha ici atumia nä macogotha andå a nduthi tondå nä thire å guo maikå kuä te må ndå okaga kå nyita kaigua må ndå ũcio nä akå nyitire å guo ũkaigua å cio ti guaya å cio ti guaya araigua hena å ndå å ngä Hena ũndũ ũngĩ. korwo marĩ Hena ũndũ ũgwati ũngĩ ũramũtindĩka. na ndari cia atumia acio ingĩrorwo no tuonekana nao mũcika mataranyitwo nakuo hena gathä na so rä u ä ũgakora må ndå å cio na må ndå å cio rä ngä akå nyita å guo mwathiä ũkaigua må ndå agå twara agakwä ra nginya egå kwä rä te nginya hana ũkaigua ä ona rä u ndwaradwara hana nä wona Mũthiathiĩ. tå thiathiä mwathiathia må ndå å cio agathiä akå he kä ndå kä ega egå thiä akå rä he wega nginya akå rä ha wega mbeca iria tekå expectaga rä u må ndå å cio nä gå kå gucia akå gucia wä kore in a relationship Ũguo nake nĩguo magerio marĩa mũgeragĩra. nĩ maingĩ mũno nĩ maingĩ mũno ethä na må na agakira na akira rä u ngä gä thiä kwä ra mama å guo kaä å tekwheana å horo nduthi nĩ ĩgũtiga wĩra haya Ĩĩ. nä gå tiga tondå ĩgũtiga wĩra wathi wa mwä ra å gå thiä å mwä re ndekå understand kwä atumia matangä understand but sometimes nä okay tarä reke heane he må tumia niä ndakuaga na currently nä ndatiganä nake ndigiuga nä ndigå coka må kua and story ä yo nä ndathirangä ra må tumia wakwa tondå nä akä hå ragä ra thimå akahå rä ra thimå akanjä ra kariåki wä kå Njoya hana. njoya hana ndwara ngĩona nĩ atuĩka too much ngĩona rĩu haha tondũ no arĩ hũra thimũ ahota kũhũra thimũ arie kĩndũ kĩngĩ twĩna mũtumia na ndingĩthiĩ kwera thimũ nja by the way andũ arĩa mahũragĩrwo thimũ mũndũ agathiĩ kwera thimũ nja kana ũkaga koya thimũ hau no kĩu nĩkĩo gĩciaraga Mũtumia no aratara. mũtumia no aratara thimũ ĩno yoyagwo ĩhũragwo ĩgathiĩ kwoerwo nja rĩ na no yang'ania rĩ nĩkĩ gĩtũmaga
So ngimenya riu haha ni ngwira mutumia ndige mwana we na ngania ndo mukuvaga ai na mutumia uyu ndirona eno horo ndirona hagioka wega akanjira akiri wira ngimwira aca riu wira ucio no wakira twikuraihu uyu no akira wira riu ani ahura thimu akanjira riu mutumia ucio atira akihura thimu so andu nduthi by the way me urito-ini koguo riu no wagura gatuthi gaku ndagura gatuthi gaku na ndambiria gukua na gatuthi ndambiria gukua na gatuthi riu kiria ndona gathie okay reke njuge nginya thaa ici nginya thaa ici no ngua nako by the way no ngene ngitambura andu aria tukua nao hena tukua nao haria Kongo hetagwo Kongo makuyu na makuyu stage na kimombo-ini chairman wanyu etagwo chairman witu Ken Mucina ageithika muno Ken Mucina wa kindu gigwitwo sako ito ti sako ito ni kindu gigwitwo ni umbrella ya andu anduthi ni association ya andu anduthi ucio niwe chairman witu etagwo Makuyu Boda Boda Association ucio niwe chairman witu na ni chairman wa vice chairman wa kireo wa umbrella yo brilliant so ndambia gukua na gatuthi na no ndirakua nako kinya thaa ici no njokie ngatho tondu riu kuma hau uguo kuma riu hau no igua Mike ndetikira ndauga riu ni uguo niguo ndi na ndingicenjia nake Ngai akorwo mwihokeku Mike tondu riu thaa ici ndingiuga ati riu ndi uria ndari tondu thaa ici riu ni ndiraigua ndeciria tiga uguo mutungatiri uroiga ati ni karoka kuhingo utangiamenyire ngithie na mbere na ngicoka na thutha uria guthukire ati ndukumenya athiite uguo na kana ngicoka uguo urona kari the same no riu at least ni harokoka wega koguo Ngai ni mwihokeku na njokie ngatho kwa muthuri ugwitwo Maina wa Jure by the nanyitiriire nanyitiriire muno na nginya hau nginyite ndimucokagiria ngatho na no nginya ndimucokerie ngatho tondu muthuri ucio ndakwira Mike twina kairitu ge cukuru thaa ici that burden ikoya ni yakwa but God nĩaigĩrĩire muthuri ucio akanyitirira ati ni akanjihokera ni hena basari akanjihokera thiini wa itura ritu akanengera basari akanengera that opportunity ya kumuthera ciana iria cigwika atia ciguneo basari ona ndeka ati ndathii ndi mwiraga muthuri augaga moja mimi ingine riu tucoke tunengere acio angi so ndamurire ingo ciothe ndimwandikira na ngamwira this is my sister all my sister so akanyitirira riu ni kuma riu mathukuru my mom riu ndakona ndari na ru tondu mwana witu sawa he mundu ungi nake unyitagirira etagwo Wambui wa Nyutu onake nanyitirire muno mutumia ucio Ngai amurathime tondu nake mutumia ucio ni tuciaga nake na mathina na tumaundu tungi ni ndikoraga thinie thia ngacea nake by the way tukacea akanyitirira kaundu nyuma nako so ngauga riu kuma ni ndu kondi aitikirie Mike thaa ici nie ndingiriho na igua nie ndaikara ngarira tuna mutumia wakwa njikarite uguo na yake maithori marume kuria maumaga mekuraihu muno ona mundu anjira ati maitikaga nda maitikaga nda no mako kuingo makinyaga magaitika uguo njikarite uguo Mike ni wikara uguo wikarite uguo mundu no ne sawa ati wikarite uguo ugaikara uguo kaigua sa ni maumire ukoragire mundu kariki ukamwira aca ni bibiri ndiigua maitho makwa marurite no ndurenda kumwira niki na ucio na ngwiciria ucio niguo thina wina arume ingi tutiaragia tukara muri kuyaria ona weka kiundu gika kuria thiini waku ugacoka ugekora riu maundu mathukire no atumia ta ndagitari ni mumira na ikundi-ini magathi magacia makaria ciothe Mike magathi makaria ciothe riu akiuma hau agicoka nyumba nigo kwenda Mike clinics cia arume na taruhe kaundu tureka gwitu kuria kanitha-ini every Tuesday turacemania na athuri haria turaka mwako nyumba ndikuku haria turaka kanitha tukaina
every Tuesday tukaina nyimbo na turenda muno hymns ici cia Gikuyu cia tene Nĩngoka Tuesday. Ũngĩũka Tuesday tukenda muno hatiri ũndũ ũngĩ tutira ona gũtirĩ kĩhunjio turathiĩ tukahoya tukanjia kũina tukaina tukahoya tukainuka good rĩu nĩ ndĩrona na tuonete healing nene muno niĩ kabandĩre maũndũ maingĩ no ndigatĩre hau personally ya yangi nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ingĩenda kwaria mathaa nĩmo ndĩretigĩra ngona ta mathiĩte nĩ kũrĩ kĩndũ mũthũngũ etaga strength Gĩkũyũ nĩ hinya there are strength that a man need nĩ kũrĩ hinya ũrĩa mũndũrũme abataraga na hinya ũcio nĩguo arũme aingĩ maraga hinya wa mbere wĩtagwo spiritual strength hinya wa kĩroho mũndũrũme weakness yake anjagia kwaga hinya wa kĩroho ndĩguo hinya wa kĩroho rĩ ndirauga necessarily Christianity kwĩ angĩ nĩ Muslim kwĩ angĩ na kĩ but mũndũ wothe wĩna hinya wa kĩroho nĩ etĩkĩtie kwĩ hinya ũngĩ uma kwĩ Ngai mũndũ ũcio nĩ athiaga haraya mũno na ndangĩhotwo na ihenya one of the thing arũme arĩa marahotwo nĩ arũme arĩa matarĩ na kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩretwo spiritual strength ũguo ndaigua mwanake ũyũ rĩ kĩrĩa kĩamũteithia rĩ arĩ na a bit of spiritual strength ona ithuĩ nawe rĩ ona mbara ya neneha rĩ maũndũ twarutĩtwo nĩ the late Bishop Kiuna na ngwĩciria ũmũthĩ nĩguo tũkũririkanaga gũkua gwake maũndũ marĩa tũrutĩte rĩ nĩguo twagĩire na hinya wa kĩroho na wagĩa hinya wa kĩroho rĩ he maũndũ ũkũhota gũkararia na he maũndũ ũkũhota gwĩtĩkia na he maũndũ ũkũhota kũ-release tondũ hĩndĩ ũrathiĩ ũkahoya rĩ he kĩndũ ũrarekia thĩinĩ waku hĩndĩ ũrathiĩ ũkahoya nĩ kwaria ũraria na he kĩndũ kĩrauma thĩinĩ waku na nĩ ũraigua torehera mũndũ wakinya ũngĩ wagaga rĩ nocio nĩ ndagĩtarĩ ũngĩtũtarĩria mũno rĩ na nĩ ngwenda manyitane na mũtumia wakwa nake no ekĩtwo counseling nĩ emotional strength ona nĩ ndĩ mũtumia mwega mũno kĩrathi gwetagwo Susan Susan rĩu nĩ twakĩnyitana ũcio ndĩamwĩrĩte korwo nĩ tũrarĩtie mbere no ingĩraheire mweke ũyũ kĩaria tondũ passion ya mental health kwanja ya arũme passion nene mũno kĩrĩa kĩngĩ nĩ emotional strength nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ egũtarĩria emotional strength hinya ũngĩ mũndũrũme arenda rĩ nĩ physical strength tigai kũgiria arũme gũthiĩ gym tigai kũgiria arũme gũteng'era you need the physical strength hĩndĩ ĩyo ũrateng'era na ũrathiĩ gym rĩ kũrĩ o maũndũ ũra-release thĩinĩ waku na ũgateithĩka mũno na rĩu hinya ũrĩa ũngĩ wa mũico rĩ rĩu nĩ ũrĩa ũngĩ wa mũndũrũme nigetha agagĩkorwo na hinya wega na agagĩtĩĩka mũciĩ ũcio rĩu ndigũkĩarĩrĩria mũno haha but a man need those strength no ũcio mere nĩki nĩ kĩmũrĩ university nĩ rĩu ũcio ũrathiĩ gũkora tondũ ũcio ũthiĩ kũhangĩ Kariũki-rĩ mũndũ ũcio kĩndũ aragĩte koguo rĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ akiuga twarie na ikuo tũmetaga mandacũ nĩ ũguo kĩu nĩ kĩahũthĩra na nĩ ũndutaga Gĩkũyũ mũndũrũme nĩ arenda korwo ena mandacũ na ũmenye nĩkĩ ũrarĩa nĩkĩ ũrekĩra mwĩrĩ-inĩ waku kana nĩ gĩgũgũteithia meciria maku rĩ ũtige kũreka mathiĩ mũno nĩ ma-stress marĩa wĩnamo muona mwathiĩ harĩa the private chamber kũrĩa rĩ tiga gũkorwo ũkuanĩtie maũndũ maritũ mũno nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũtĩĩke na watĩĩka kuma hau rĩ gĩtĩo nĩ gĩgũthiĩ gĩthiĩte tĩmbũru gĩthiĩte riko karoragwo wega na gĩthiĩte kũndũ guothe koguo niĩ ndauga na harĩa ingĩenda ndagĩtarĩ erethere nĩ emotional strength the first thing na nĩngwenda kwĩra arũme arĩa maugaga matithiaga kanitha connect yourself somewhere spiritually nĩ ũrabatara gũkũra kĩroho nĩ ũrabatara ũmenye Ngai na njĩra ũrĩa ũkũmũmenya ũmenye Ngai tondũ hinya ũrĩa mũnene mũndũrũme angĩgĩa wa mbere nĩ hinya ũrĩa umaga kwĩ Ngai ũguo nĩguo ingĩenda kwaria ndeke ĩmwe ndagĩtarĩ ngwenda arũme aya mambe ndĩrakena makĩrwo ũhoro wa mandacũ makĩrwo ũhoro wa physical tondũ no tũrona magĩkĩhũrwo kwanza magekĩrwo TikTok andũ makenete mũno mũndũrũme akĩhũrwo nĩ mũtumia ona koguo no ndĩrakena tondũ ũguo arauga nĩguo kũrĩ ndĩrenda tũgĩcoka rĩ tũingĩre hau ha emotional strength tondũ ngwĩciria hau nĩho harora mũno ta rĩu ndĩrona mũndũ haha ũrauga atĩ nĩ akinyĩte mũico atĩ tondũ ena thirĩ auga habari njenga mimi nimefika mwisho wa dunia juu ya loan ya 150k
nimetafuta job nimekosa kabisa girigana ria 50 arume mangiuka makuigirire mamathire maria menamo na maria guku magitheka agetheka mundu akurutia kwanja ni kwagire twathimu tureka uguo tukauma na ihenya he muthuri tutu he muthuri gwake ndi gutahwo kuratahwo na arera andu anyu akanyamu nguthakangi na gwake ndi gutahwo kuratahwo emotional strength ni tuka tuciariririe muno asanti sana ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene.